Ona thutha wa President Uhuru Kenyatta kuonania kunyotera kuhituka kwa mendekithia ma BBI niguo gutiga ngumo ya bururi uri na thayo na uiguano hindi ya riathana riake, mubango uyu ni wambiti gutumura mirugamo itiganite gatagati-ini ka Atongoria, amwe makihurira ndebe merutanirie na mwahungi wihotorete kurunda. Riu kurumirira gucenjia kwa rera ria kiuteti ria rithiururukiirie wetereri wa riboti ya kamiti ya BBI, magavana amwe ya gitaru ya gatagati wa bururi ni meyumiritie na kuria muingi uhorerie meciria mao megie maria marona ta mare riboti-ini ino na kugena wetereri nginyagirira riboti ino ikarekererio niguo guciririrwo. Riboti ode irarutwo nigetha tuone niki githiini orire ni ambirie kurehe mugayukano na andu kwaria ta marenda kurumana na kwaria ta maranjia kugayukana hasa region ino itu. Na twenda kuria atongoria itu hasa ara tuthuretwo tunyanyihie inegene tondu turariria kindu gitari kiroima. Riboti ni retanyite kwendekithia maugaruruku totu hari itura cia wathani indi nginyagia kwangira ihoto iria ciariganiire gatagati-ini ka mangi ni rigite guciririrwo ni makiria ma ambunge na maseneta 40 aria marutite mukana wa kuming'aura angikorwo mathina maria makoretwo magitunga gicigo gia gatagati wa bururi matikumurikwo riboti-ini ino torugamiriri utaiganaine wa matura. Idea ni cigirirwo metha-ini tucidibetio kahora na iria inyue muri andu a Kenya mugwitikania nacio ri icio ticio idea iri gwithi na mbere hau niho turatara bururi tugakiuga atiriri rekei tunyihanyihie haro itakiri na njira. Riboti ĩyo na mantu ya mega ya uteria antu betu batu tukamigwata mkono na tugetambere nyo hekiria kiriuma itha turitikana nakio kana turegana nakio gigiothe kana kumwe na kumwe. President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni matanyite kuhungura matura kabini-ini ya hamwe ya kurira ndebe BBI riri magavana mahinyiririe bata wa thirikari cia matura kuheo uritu hari riboti ino. Tutie kurehe rumena tutie kwajiria gucocera hasa region ino itoikuwa twina siasa nyingi muno na twathurwo tuthondeke maendeleo na kure uchumi tukore mwega ti kwaria siasa hindi ciothe ona ria hatari undu. Atongoria anene a kiuteti aria monanitie kunyita mbaru BBI marauga ni mubango ukurehe ugaruruku hari utongoria wa bururi na kugarura mwikiro wa maundu uria ukuguna akenya. Akenya metirire na mito kurekererio kwa riboti ya BBI iria gwa kahinda gaka yambite kuhiuria ciande gatagati-ini ka Atongoria. Mangabana ni mahinyiririe bata wa riboti ino kurekererio nihenya uria kwahotekana niguo kuniina waagagu uria wambitie kuumba guku bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV kuuma guku muciĩ munene wa Nairobi, njitagwo Julius Kareithi wa munene.